Kameme. Kwiragwo mundu mukegu akenagio ni urimu wake no ende mundu mugi akoragwo na maundu mega kana mithiere yake ni mikinyaniru. Tukiambiriria kimera giki kia Mwania Thenge ndakwendithiria ugi na maundu mothe maku mararame. Tukiambiriria ndakwendithiria miaramano maundu-ini maku mothe. Ndakunyita ugeni muno makiria thiini wa mahoro maitu no tutanarikira maya nimo matemo. Mamwe maria tukuhaririirie Kameme matura-ini. Kamiti ya ithurano na mihaka IEBC kuria bunge ikemituke hari kuhitukia mitaratara yothe ya watho yigimaine na githurano kia mwaka twerekeire niguo kumahe ihinda riganu ria kwihariria. We handled in a professional manner, in a very free and fair manner. The contest has been framed and we are ready for this contest. Munini wa mutongoria wa bururi William Ruto kwiranira wamurani wa kiama kia UDA ugakorwo na waragania guku mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga akiuria aria marashindana nake mariririe maundu ma guteithia muingi. Maafitha eri a borithi cia muhohio kugurario urumwe na wa Olmoran thutha wa gutharikirwo ni ekinae mari mihango-ini ya urangiri thukuru-ini wa muthingi wa Tumaini kaunti ya Laikipia. Ndakunyita ugeni muno makiria njitagwo Mumbi wa Wanyoike mwathiriri na njira ya ciiko ni Nyambura wa Musha. Na tukiambiriria thirikari ni yambiriirie mihango ya kumomora nyumba kana ifada iria irugamitie waki wa barabara gicagi-ini kia Dipsy mwena wa Westlands na Parklands guku Nairobi. Ona gukiri oro uguo borithi ni mahinyiriirio kuhuthira ngathi ya kuruta maithori kurugania kana kuharagania aikari a gicagi kia Dipsy aria mahutitio ni umomori uyu na aria mekuregana na mihango eno. Guthie na mbere mwena-ini wake Commissioner wa kaunti ya Nairobi James Kiada nierire aria makite mita 40 kuma haria umomori uyu rathie na mbere matikamake kuonao matikuhutio na hanini. Walilipangwa lakini hii group nyingine nasikia hatujalipo. Mimi kama sijaipata pesa. Unajua hata ningekuwa nimepata ningejipanga na niende mahali pengine. Sasa hata hii ya notice ndio inaniuma sana. Wangetuambia tujitayarishe, at least mtu angejipanga. Sasa hawajatuambia, hata notice peke yake wangetuambia. Juu sasa mimi nilikuwa natumia hapa chakula, watoto school fees, kila kitu. Sasa mali yangu imeenda hivyo, sina chochote. Na huyu ni mtoto mdogo na niko na wengine watatu. Sasa nitawapeleka wapi? Nimeaziriwa hapa saa hii ni 647. 647 hawakufikiwa na kura mara ya kwanza. Wameandikwa kura wako na hiyo list. Na sisi hatukutaka kupesa kwa sababu watu wa kwanza walipatiwa 5,500 na sisi tukasema 5,500 haitatufaidi. Sisi heri serikali tuhamishe tuweke tu mahali fulani. Tumetafuta shamba na kura, sio shamba moja. Tumebeba ile bima inatakana kwa shamba, tumeweka kwa ofisi ya kura. Sina ngojeo tuitwe. Lakini pesa sisi hatuta 5,000 dadangu. Utaenda nayo wapi? Kupata nafasi ya kufungua barabara zetu, wananchi watuunge mkono tuweze kufungua barabara ndio tufikishe maendeleo karibu na mwananchi. Kwa hivyo barabara hii iliweza kufanya vile mmeiona ikafika hapa. Na upande ule mwingine ikafika mwisho upande ule. Lakini kukawa kuna kukosa kuelewana kati ya serikali na wale wakaaji wa kijiji hiki.
na tukazungumza, na kwa ukweli wale ambao waliweza kuchaguliwa na kukaguliwa na kamati iliyokuweko, zaidi ya watu 734 wakasemekana ya kwamba serikali walipe waweze kuondoka ndio barabara itengenezwe. Wakaondoka baada ya kulipa, lakini kwa sababu zisizoeleweka kukapatikana na wengine ambao walijaribu kurudi ndani ya ile korido ya barabara. Tuthie na mbere munini wa mutongoria wa bururi William Ruto ni okireire gikundi kia atongoria mwena wa mung'ethaniro aria monanĩtie itanya ria kunyitana niguo gukang'ethanĩra nake hari gwetha utongoria wa bururi uyu mwaka ukite, akiuga bata wao ni uria mekugunika o kiumbe indi ti uria meguteithĩrĩria mukenya wa gikiro gia thi. Arĩtio ihinda riria agucemanitie na aria maranyotera iturwa itiganite na tigiti wa kiama kia UDA kuria ahinyĩrĩirie ati ni harĩirie wega gukang'ethanĩra nao gĩthurano-inĩ. Mwandĩki witũ Gĩtaũ wa Wanjikũ na riboti ĩno na iria ingĩ ciatinda ikihanika cia kiũteti. The contest has now been framed. It is between the coalition of political leaders on one side and the alliance of the people on the other side. It is about the people who want to prioritize positions as to us who want to prioritize job creation. It is them who want to prioritize changing the constitution. We want to prioritize changing the economy. It is them who want to prioritize sharing power. We want to prioritize empowerment of every business and every farmer. So the contest has been framed, and we are ready for this contest because the people of Kenya will make the ultimate decision. And there is need to reach out to people, to communicate, and talk to them clearly. And therefore this donation is not something that we take for granted. That they have been able to donate here 3 vehicles equipped fully with the modern state-of-the-art communication equipment that will enable us to be able to talk clearly and openly to our people. We say asante. Maafitha eri a borithi cia muhohio marahonia nguraro cia rithathi thibitari-inĩ munene wa Nyahururu thutha wao gutharĩkĩrwo nĩ ekinaĩ aria mauma mĩhang'o-inĩ ya kugacirithia ugitiri thukuru-inĩ wa muthingi wa Tumaini. Robert Lopem na mũrunawe Charles Lokori ni magĩire na nguraro cia nda na magũrũ gũkũ afitha munene wa ũrigitani thibitari-inĩ ũyũ akiuga ayere matirĩ hatĩka-inĩ. Wahua Ngũgĩ na riboti ĩno makĩria. Ugitiri no uthiĩte na mbere na gũtharara mwena wa Ulmoran kaunti-inĩ ya Laikipia thutha wa maabitha eri a borithi cia muhohio kũrathwo na kũgurario ũru nĩ ekinaĩ arĩa mauma na matharaita. Maabitha aya nĩ amwe arĩa maratwarĩtwo nĩ thirikari mwena ũcio kũrangĩra mathukuru gĩko gĩkĩ ikihanika thukuru-inĩ wa muthingi wa Tumaini ũrĩa ũrĩ kilomita 2 kuma taũni-inĩ ya Ulmoran. The 2 gentlemen from Ulmoran who are police reservists, they were involved in a shootout. They were evacuated and brought to us for stabilization. One of them had sustained an injury to the pelvis with an exit through the abdomen. Hĩndĩ ya tharĩkĩra ĩno umwe wa maabitha acio Robert Lopem nĩagĩire na nguraro cia nda, nake mũrunawe Charles Lokori agĩa na nguraro cia iru, aya eri magĩthiĩ na mbere na kũrigitwo thibitarĩ-inĩ munene wa Nyahururu. Mimi nilipata jeraha hapa tu mguu. Mwenzangu alipata jeraha hapa kwa mkono, kwa tumbo na kwa mguu. Walikuwa wanne. Wote walikuwa na bunduki. Sasa wametupiga hiyo basi, hiyo bunduki zote ndio wametupiga na walikuwa wametuacha mpaka tukakaribia sana. Kũringana na Charles Lokori, mauma mĩhang'o-inĩ ya kũgacĩrithia ũgitĩri thukuru-inĩ ũcio hĩndĩ ĩrĩa gĩkundi kĩa andũ ana arĩa megwĩthaĩte na mĩcinga maumĩrire
kuma mũgũnda-inĩ wa mbembe na kũmatharĩkĩra. Tukifika tu tukiwa uwanja nini ya shule ya Tumaini, kabla tupige kona kidogo, kumbe maadui walikuwa hapo ndani wametuwekea nini ambush hapo ndani ya mahindi. Sasa hapo ndo walitupigia, katupiga basi nyingine, sasa katusanyia chini. Sasa hata mimi nimejaribu kupiga kuwarudishia risasi nikiwa nimelaliwa na yule mwenzangu. Sasa nikapiga tukijifuruta tu kwa chini, tukijifuruta tayari nimeumia, yule ameumia. Kapiga sasa ndio tukasikia wamenyamaza yao. Sasa tukajifuruta tukafika mahali tukaingia kwa kichaka. Maabitha aya nĩ morĩtie thirikari ĩgathĩke mĩtaratara ĩrĩ na ũnyitanĩri wa maabitha othe a borithi nĩguo kũhũrana na ito ici. Serikali tu iamke ifanye kazi ndio watu wapate amani, kwa sababu bila kazi hakuna amani itapatikana. Mwena-inĩ wake Ndagĩtarĩ Felix Masongo nĩaugire ũmwe wa maabitha atwarirwo thibitarĩ-inĩ ũyũ arĩ hatĩka-inĩ kũrĩa arathiĩ na mbere na gũtangĩkĩrwo. He was in a critical state, but at the moment we've managed to stabilize him, and he's currently undergoing surgical exploration. The other gentleman has seen a bullet injury through the right knee and is currently recuperating with us. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde mũnini wa County Commissioner wa Kĩrĩma John Orata nĩaugire ekinaĩ aya metharĩire rũnyanjara-inĩ rwa Laikipia Nature Conservancy thutha wa gũtabania tharĩkĩra ĩno. Tharĩkĩra ĩno yũkĩte mũthenya ũmwe thutha wa abitha wa KDF kũragwo na kũgurario ũru nĩ ekinaĩ aya hĩndĩ ĩrĩa ararĩ virigiceni-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ. Mwĩroreri, reke twambe tuikirie o hanini tumurike ciganona cia wonjoria, no nĩ ngũcokereria ndũgathiĩ haraihu na mohoro mangĩ maingĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Farmhold Ventures Limited rĩu nĩ marugũrĩtie Masiga Meadows Phase 2 ĩrĩa ĩrĩ kilomita 1 tu kuma Rami. 50 by 100 ĩtĩkia kanorege nĩ 100,000 tu, ũkarĩha 50,000 balance ũkarĩkia na mĩeri 6. No marĩ na discount harĩ arĩa maragũra kashi na shamaz. Nĩ kũndũ kũirigĩre kwĩna maĩ, thitima, mathukuru, police station, mathibitarĩ na makanitha. Site visit nĩ every Wednesday na Saturday kwanjia thaa 2 cia rũcinĩ na andũ nĩ maheagwo lunch. Macerere Royal Town, Doctors Plaza gorofa ya kerĩ, kũng'ethera Cooperative Bank. Thimũ nĩ 0704554433 kana 0703554433. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Penta Mabati athondeki na endia a mabati ma kĩrĩu. Rĩu twĩna wabici njerũ haha Penta Business Center, Ruiru, barabara-inĩ ya gũthiĩ Kamĩtĩ. Wenda kwĩgũrĩra mabati, tũcerere wabici-inĩ citũ kũrigania na Shell Petrol Station. Ũtungata witũ nĩ ũgacĩrithĩtio nĩguo gũkũhe mweke wa gwĩthurĩra mabati marĩa makwagĩrĩire na thogora mũbacĩrĩre. Ataaramu aitũ makũrengagĩra mabati kũringana na size ĩrĩa ũkwenda. Watua nĩ kũgita, wĩcirie Penta Mabati, tondũ tũkoragwo na mabati ma kũgita nyũmba yaku kĩũmbe ya gũikara, estates, ona nginya nyũmba nene cia makambuni, na nĩ tũkũheaga warranty ya mĩaka 15. Marĩhi nĩ mabacĩrĩre, tondũ ũrĩhaga deposit ya 50%, balance ũkarĩha twakinye mabati haku nja. Nĩ tũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Nyũmba nĩ mabati, na mabati ni Penta. Board ya Directors Kiambu Dandora Farmers Company Limited ariyo nĩ mũgũnda title number LR 11379/3 Nairobi, kuria kuri matura ta Sosian, Nasra, Hawa Kamau, Makongeni, Bidii, Baraka, Kwamiwa, Mahatma, Budalangi, Kagurwe, Mungetho, Pamu, Mwangaza, Kamba na Jis. Nĩ tũrendia plots kuri agũri arĩa mangĩenda gwaka mĩciĩ yao ya gũikara ona kana nyũmba cia gũkomborithia, na tũrendia na thogora ũtangĩtigithia. Ona arĩa mangĩenda kũrĩha kũrĩa makĩte mĩako yao nĩ marorio macerero wabici
cia cibũ wa Dandora Kanan kũrĩa regularization ĩrathiĩ na mbere. Kuohoro makĩria hũra thimũ 0724 911 819 kana 0719 761454. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Gakunyita ũgeni o rĩngĩ thĩinĩ wa gĩkũnjo gĩa kerĩ kĩa mohoro maitũ. Tuthie na mbere kuria Minister wa Gĩthomo Professor George Magoha athiĩte na mbere na kunyitia mũrũgamo wake akiuga thirikari ndĩkũgũagũa harĩ gũtwarithia na mbere mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBC na TVET ona thengia wa gũkorwo ũgĩtũngio ũregani mũnene nĩ andũ kĩũmbe na ikundi itiganĩte. Magoha akwaragia hĩndĩ ya kũhingũra thukuru wa moko wa Nyandarua ũrĩa ũrĩ mwena wa Oljororok kaunti-inĩ ya Nyandarua. Francis Mwangi wa Wawĩra na riboti ĩno makĩria. Thukuru ũyũ ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere kwa ihinda iraihu ĩndĩ thirikari ndĩkoretwo ĩkĩwĩkĩrĩra na njĩra nene, ũndũ ũrĩa ũmĩcũngĩrĩirie gwĩkururia na gĩkĩro kĩnene. Ĩndĩ rĩu thukuru ũyũ nĩ ũtanyĩte gũkorwo ũkĩarahũka na gĩkĩro kĩnene, na kũrĩa ũmũthĩ wambatĩrĩrio gĩkĩro mĩhang'o ĩrĩa ĩtongorirwo nĩ Minister wa Gĩthomo Professor George Magoha. Kwambatĩrio gwa gĩkĩro kĩa thukuru ũyũ nĩ ũndũ ũgũkorwo ũkĩmĩarahũra na njĩra nene, ĩndĩ ona kũrĩa ũguo atongoria maroiga no ũgũmĩirwo nĩ mathĩna matiganĩte marĩa mangĩenda makorwo makĩrorwo na kinyi. Minister Magoha nĩ atũgĩrĩtie ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ nĩ ũndũ wa waragania harĩ mũhũthĩrĩre wa kĩgĩna kĩrĩa thukuru ũyũ wamũkĩrĩte kuma kũrĩ thirikari, akiongerera na kuga nĩ makuongerera kĩgĩna kĩingĩ makĩria. Since the president is interested in this institution, we must and we shall provide money and ensure that the building that has been started is completed, and that one that we are seeing completed. Listen, and I also want to thank the county government for working with us because you took over all the others. So that if I want to hire or if a child wants to start his own, he knows what to do. Ihinda-inĩ o rĩu Magoha nĩ ateteire mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBC, akiuga nĩ ũraguna na muoroto waguo nĩ gũtigĩrĩra ũũgĩ wa mũrutwo nĩ waramatwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. What is happening is that you may give so many people certificates to go out with, and then they are not employable. The president wants us to unskill these people. That is why we have even changed the syllabus to be called CBET. So we must be training for our own employment. Don't train to be unemployed. That's what the former curriculum used to do. You produced graduates who can do nothing unless you belong to the first 10%. Mwena-inĩ wake Gavana Francis Kameme nĩ acokeirie ngatho thirikari nene nĩ ũndũ wa gũtacũkia ikinya rĩrĩ, kuona ũndũ ũyũ nĩ ũkwarahũra ikĩro cia gĩthomo na njĩra nene kaunti-inĩ ĩno. Unless the minister supports, even in terms of moving the gazette notice or the cabinet memo. So that's why we want to appreciate Professor Magoha for that support, the support you are giving to the president in improving quality of education across the country and also in Nyandarua County. Oho ningĩ Kameme nĩ orĩtie thirikari gwĩtĩkĩra kũiga kĩgĩna kĩngĩ kĩingĩ nĩguo kũhotithia thukuru ĩno kũgũra indo itiganĩte cia gũthomithia arutwo, akiongerera na kuga nĩ thirikari ya kaunti ndĩgũtigwo na thutha harĩ kũheana ũteithio wayo. Pesa mingi zaidi tujenge hizo mahostel, tuweke hizo infrastructure. If you can increase the capitation for this university, ongeze pesa mingi zaidi ije hapa. Mimi nitashikia kama county governor, will support you, we work with you, we work with the chairman and the principal here and the management to ensure kwamba whatever the county needs to do to make sure this national polytechnic becomes a center of excellence, I will be able to support and we shall proceed. You can get my assurance. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ na niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Tuthie na mbere arĩmi tũgũthiĩ nginya kũrĩa Embu
kuria kurumirira mathomo maria makoretwo makiheanwo ni ruhonge rwa uthuthuria wa urimi na mahiu guku bururi-ini Karo, arimi a nyanya kaunti-ini ya Embu ni monete umithio kumana na magetha maria maramukira. Kuringana na arimi aya, hau gabere marataraga hathara kumana na kwaga kurumirira mitaratara miega hindi iria maragetha nyanya kuma migunda-ini, noguo nyanya iria maratwara thoko-ini igakorwo itakinyanĩire ikiro. Wainaina wa Kiarie na ndeto ino makiria. Hindi ya mathomo ma urimi kuri arimi a nyanya kaunti-ini ya Embu, mubango-ini wa gutigirira ati ni mongerera magetha mao, mathomo maria maraheanwo ni ruhonge rwa uthuthuria wa urimi na mahiu Karo. Kwa ihinda iraya, arimi a nyanya makoretwo magitara hathara kumana na mitaratara miuru iria makoretwo makirumirira hindi iria maragetha nyanya cio kuma migunda-ini, na uguo iria maratwara thoko-ini igakorwo itakinyanĩirie ikiro njega. Nicholas Munene akoretwo urimi-ini wa nyanya kwa ihinda ria miaka 15 mihituku, no akoretwo agitara hathara hari urimi uria utakoretwo ukimuguna. Nikiangalia niliona ni kama nilikuwa napoteza kitu karibu 50,000 yani, kulingana na ile ukulima nimelima. Kama sasa hiyo niseme nimelima 3 eka, ukiangalia saa zingine unapata tuseme 100,000 ama 120,000, unakuta almost unapoteza karibu 40% ama almost karibu 50%, lakini most of the time inafika 40. Ile umepoteza kwa sababu ya kubodeka na kuvujika wakati tunavuna. No kumana na mathomo maria amukirite megie urimi wa nyanya, riu atuikite murutani nginyagia kuri arimi arunake. Nilisomeshwa mambo ya kuvuna nyanya. Hiyo hasara nilikuwa nafanya, yani napata. Hata kuna mambo mengine sikuwa nikiona inabadilika. Lakini kwa sababu hiyo pesa nilikuwa napoteza namna hiyo, nimeona tangu nianze kuangalia hiyo nyanya yangu ikitoka kwa shamba nisipoteze, nimeona hata mfuko yangu imejaa, imeongezeka, si kama vile ilikuwa zamani. Ninaona zingine nilikuwa napoteza yani bure tu bila kufikiria. Ona thengia wa riũa rĩrĩa rĩgũmĩire kaunti ĩno, arĩmi nĩ mahotete kwambataria magetha mao. Munene agĩtarĩria atĩ o kĩmera akoretwo agĩikia kuma ciringi 150 nginyagia 200 o mweri, ũndũ ũrĩa arauga nĩ ũcenjetie mũtũrĩre wake. Masomo inanisaidia sana na vile nimewafunza, naona wengi wao wameanza kutengeneza hiyo maneno. The lowest sana saa zingine ile nauza ni 500 hiyo crate, na saa ile nakuta saa ile nilikutwa mingi, ndikuta 4,500 hiyo crate. Edward Jogu wa ukuru wa miaka 30 atiganĩirie mathomo make mwaka-inĩ wa 2012 thutha wa kugetha nyanya cia mũigana wa ciringi 150 kuma kuri mugunda wa kuota eka. Ukulima wa nyanya niseme ukweli, nimelima kama miaka kama 15 sasa. Kwa hivyo ni kazi nimeona ni nzuri sana. Nimeona ikinisaidia sana, na nimeona inanisaidia kusomesha mpaka watoto, na ninaona hata kwangu inanisaidia sana makazi zangu za nyumbani. Ndagĩtarĩ Margaret Mucui nĩ abitha kuma rũhonge-inĩ rwa ũthuthuria wa ũrĩmi na mahiũ Karo, na aratarĩria atĩ njĩra njũru iria arĩmi makoretwo makĩrũmĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa maragetha nyanya ciao kuma mĩgũnda-inĩ nĩcio icũngĩrĩirie makorwo magĩtara hathara. There was a lot of ignorance on the impact of some of the things they do badly, or in a bad way, on the quality and quantity of tomato. But after taking them through the training on post-harvest handling, some we even train them on processing, we have seen a lot of positive impacts. They are talking of reduced losses and increased incomes into their pockets and changed livelihoods. Angĩkorwo arĩmi aya nĩ mekũhĩmbĩria njĩra njerũ hĩndĩ ĩrĩa maragetha nyanya kuma mĩgũnda-inĩ, megũkorwo makĩona umithio mũnene na gwĩkĩra kĩgĩna makĩria mĩhuko-inĩ yao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie. Gatho Wainaina wa Kiarie nĩ riboti ĩyo. Mwĩroreri tucenjerie o hanini tuthiĩ nginya iharo-inĩ kuria timu ya bũrũri ya Harambee Stars maingĩrire thikũ ya kerĩ kambĩ meharĩrĩria-inĩ ma mbĩtĩka cia kweherania na gwetha tigiti wa gũthaka ngucanio cia World Cup mwaka ũkĩte. Mbĩtĩka ya mbere ya Mali na Kenya ĩgathakwo kana kiumia twerekeire, mbĩtĩka ĩrĩa ĩgathakĩrwo Morocco, kuona Mali matirĩ na kĩharo kĩa kĩmabũrũri. Jean Ferrat gũkĩrĩ oro ũguo augĩte kwa kahinda gaka araharĩria athaki kĩmeciria kuona matirĩ na ihinda rĩiganu rĩa gwĩka mogarũrũku makinyanĩru.
lift hizo mguu. Alafu zikuwe more coordinated, they synchronize. Movement. I believe especially in young players, to give them a chance and to have also something for the future, not only to think about one match, also to give also young players a chance for the future. And my main problem is that I didn't have time with the team to prepare everything. So therefore I need to decide many things very fast. And this is the reason why I said also why I put some players, experienced players inside, which was long time not here. But I'm not going there to lose. I want to go there to have a result. But like I said, most important for us is, the main important thing is that we show character, that the people outside see, yes, our boys are fighting. Our boys are going to the last second. So if we are able to do it and put it also in a good tactical strategy, and everybody's disciplined in this strategy, then I am very hopeful that we can change it also. Why we should not? Mwiroreri ngatho cia mwanya muno makiria ni undu wa gukorwo wi na ithwe hau niho twatirihira mohoro ithaa-ini riri njitikiria ngumiririe na ciugo ici Ngai arokurora na ritho riake ria tha na acemanie na mabataro maku kuringana na utonga wake munene. Ngetwo Mumbi wa Wanyoike, mwathiriri na njira ya ciiko ni Nyambura wa Mucararia Mwaki wi wa bata.